Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, ngwĩraga haha naho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu thikũ hĩtũkangu Kale Nyamu nĩarokire na aratetera Samido na njĩra igũrũ mũno, arokire na akiuga my kids are international school, the best in the country, na shule inalipwa by a creative. Yes, unajua baba ya watoto wangu kiuria, you guys creative have a huge potential kuwa masonko wa inchi. No rĩrĩ marakĩra event-inĩ ya Bahati's Empire ĩrĩa ĩragĩcangĩrwo na njĩra ndereti nene mũno, ĩrĩa magĩbĩchĩtwo thĩinĩ tondũ nĩ marakĩonekana thĩinĩ kũu makĩaragia 1 2 3 ciĩgiĩ marriage life. Rĩu andũ nĩ marakĩrĩrĩria ũndũ ũyũ na ũritũ mũno kuigua atĩ my kids are international school, the best in country, na shule inalipwa by creative. Creative akĩrĩo ĩti Samido tondũ nĩ creative, tondũ nĩ akĩinaga kana mũndũ ta creative ni content creation kana wĩini kana ũndũ wothe ũrakĩhusiana na content creation. Rĩu andũ magĩcangĩire ndereti ĩno na njĩra ĩigwete, tondũ maoni nĩ ngũrani. Ũngĩrokĩra warakĩmwĩra atĩrĩrĩ, we all make mistake but I swear hakuna makosa kubwa Samido alifanyia kama kuzaa na huyu mama. Ndikio nĩkĩ mahĩtia marakĩrĩha, tondũ aiko no ekenia mũndũ kana eka mũndũ wega ndakoragwo na ũndũ ũngĩ tiga gwĩcokeria ngatho every time anytime. Emily Boroka atĩrĩrĩ, she's so naive praising herself for being mpango wa kando. Margaret Burudi akauga atĩrĩrĩ, I wonder how she got to the Senate. Ili no kiwa ni nominated ndũgĩkĩaria mũno. Ĩno ngĩramwĩra atĩrĩrĩ, kila saa baba ya watoto wangu na angekuwa good wife mkoshua tungepumua. Akiulia harĩa ũngĩakĩmwĩra she's giving cringe, take nĩkĩara akĩmaanisha. Ũngĩagĩtwo Angel akauga atĩrĩrĩ, embarrassing statement. Nĩkĩ andũ makĩihũrĩtwo nĩ marakaro. Rĩu akĩrĩ neno ya mũico aretwo Anto auga atĩrĩrĩ, my issue si ati ni mpango wa kando, nope. Is she not ashamed talking about her kids being an international as her epitome, not praising the local school that give us local creative and ask for a better local education system? Mpango wa kando walikuwa hapa wakati wa papa lao, lakini work influence things go well. No ni ngũrani arĩa maragĩcangĩire ndereti ĩno thutha wa Kale Nyamu gũkiuga ndeto iria ndibona waku nĩ ũrĩkũ kana wegũgĩcangĩra na njĩra ĩrĩkũ. Tũkaga comment Mĩaki na Mĩmbi o hamwe na gũshare na kũrika na gũsubscribe. O ihinda rĩngĩ nĩ tuonane.